Aronda horiro ni aciari aku ani ndokite tunane ngiugirwo mbunene ngihoro ta muici ona ta murogi wendo ri thina iriaga na mbugi ona kuri ugwati no twendanire iriaga na mbugi ona kuri ugwati no twendanire ndokaga ngĩhitha rĩrĩa mbuyĩgirwo wakilio na ihenya wagĩkoranĩrie ũgĩkĩhĩmbĩria mwana ũkĩrĩra ũkĩmera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku ũkĩmera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku na ndojeterere wamakionĩrohia ũngĩkĩona gũtũ na nĩ ũĩthina nĩ ũkĩrĩ magambo kũrĩa ũrenda ndege na kũrĩa ũrarĩrio na irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka diunikaga thondu yunikago iria njega ya igongona kuigua atĩ nĩ anio kwĩyagĩra bata kuigua atĩ nĩ anio gũndigĩra twana agathiĩ na rũme na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme tuona hikano koima hakiri-inĩ maũndũ tũrĩa tũgatwĩkaga nawe ona ũcio ona kũhikia menya nĩ njari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Kabira no akinĩ na twathomaga nake inyuĩ tondũ na twarĩ kĩrathi kĩmwe nĩ ndarĩ prefect nake Kabira senior Sini tamenya nona roji tonyuire o hamwe ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndukanamũhithe ũrĩa nĩ wanyendete ndukanetigĩre kuga nĩ twakicanaga Kabira no akinĩ no menye nĩ wathiomo ũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra ndĩraigua raigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe ũrĩa nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathũa ũnjĩkĩte niĩ ngakena Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte
Uma muthenya uria tonanirio kinyenda ciiko ni nyingi utagathua unjikite ni ngakena mbere nduri wajonora mbere ya mwingi akundiganiria thitĩnji-inĩ warakara kĩhana gĩkeno twayana gũtanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ akundiganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩhana gĩkeno twayana gũtanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ nĩ ngatho nĩ thengio na ningĩ nĩ ngatho nĩ ngatho mwĩro wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova o Ngai mwene wanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuri anake irĩ ndakona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩri wĩ mũirĩtu mũgima na mandore kĩhũngũyo wanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuri anake ndirĩ ndakona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩri wĩ mũirĩtu mũgima nĩ mandore kĩhũngũyo nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho wĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova ikaĩ mwendwa gũita maithori nĩkĩ iria nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanaria thĩna mwendwa na ciana citũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan tikondo kũnene ĩrĩ gũkũ Afrika alright mama tondo ndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩũĩ menyerera gũkana tuo rĩtwa mwendwa nĩ ciana citũ ũngĩaga cumbĩ ndũkarĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mũigua ũkuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ gũkũ Afrika ĩno yaku na ya ciana citũ ndĩciĩkagĩra mũhuko ndĩ wĩra-inĩ nĩgetha ndamũmici mwendwa ngamĩrorera naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtũ-inĩ tũnyihage hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ gũkũ Afrika reke thiĩ mwendwa reke thiĩ mahĩraba reke thiĩ mahĩhani rekereria tũburungo twakwa mwendwa reke thiĩ wĩra ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa magũkwĩra nĩ ndakinya ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ gũkũ Afrika
Otoroto magamaro Yudikoe ona ndirenda kuona Nokandumira mbisa yaku mwanake Nokanyira ni urenda wendo wama Yenda gutumira ndike iwa wanjawe Makivi James na Timona Mburu Noninde Matthew na Jimmy wayu niwe Sami Muraya na Kenywa wathigira Makondekera niguo magukanie we Wiguaga nyimbo ciakwa ikihoro neni ni ugathuka kiongo ukiugaga mona kengi gwetikira ona moyo waku ingienda no uhe yenda gutumira ndike iwa wanjawe Makivi James na Timona Mburu Noninde Matthew na Jimmy wayu niwe Sami Muraya na Kenywa wathigira Makondekera niguo magukanie we Kinyua thingira mani aranjirite mwanake uria tindaga ukimuthinia Kinyua thingira wandera kama Yukare kaforino kinya ithanduku Yenda gutumira ndike iwa wanjawe Makivi James na Timona Mburu Noninde Matthew na Jimmy wayu niwe Sami Muraya na Kenywa wathigira Makondekera niguo magukanie we Itwara icio nguga ndereba itware ngari wega iyo mĩingĩ gũthira kumana na ikuũ cia mĩtoka itwara icio nguga ndereba itware ngari wega mĩingĩ gũthira kumana na ikuũ cia mĩtoka cia gukua andu o handu mundu akinye gwake cia guthana no ithanduku igatiga andu ake na maithori ngari-inĩ cia gukua andu o handu mundu akinye gwake cia guthana no ithanduku igatiga Ngari ni cia gukua people. Yes. Amundu akinya gwake. Niguo. Eni. Cetagwo kama wa keyboard na ndakere wika. Mena Maxoro. Etiro Maxoro. Etagwo? Maxolo. Eni. Okay. Yes. Na kore mwena wa Facebook ndirona andu ta Jerry wa Wainaina makiri mitambo-ini muno. Niguo. Na mundu gutwo Chris wa Kibicoi uga hayo wa ngari na Karis geithiria jambeo sana. Request ni mwendwa Veronica kwa mwena wa Kiambu. Ana anointed fiber katwitwi. Gato. Kahwat? Mama rĩtwa anointed fiber katwitwi we. Anasema ako tuned. Mama rĩtwa mwĩtaga rĩ. Oi. Nyakiri mitambo-ini muno. Yes. Anajenga kigoco kule mwana wa PCA Kangemi. Anasema ako ndani sana na mũndũ ũranjĩrĩta ndani mũkũri-inĩ wa Kiandu tu.
Ni ndani mukulino wake nditu. Na mudogo to Makadamson akini ndamona Grace Van version nake kiri thiini muno na waweru wa digital auga sasa Karisa salimia Karisa sana lazima kashike na agakiithia mudogo to Mary Ann na Kafirifiri na mudo ogwetwo Lydia Jogono nake ni ndamona na kukure mwena wa Facebook no bena tutite kwenya mwena wa Facebook kule toba tuthikora wacheza sita cheza sita kula mita shagura na baya munyaka katika imwe ginya ithatha tume kuri 24224 shoke thake na besha katika shiringi 20 ginya shiringi 1000 na weterere message yako kure kana we niwe muhotani cheza sita kula mita uthake na wigiririki ni muhituke ni BCLB ndugatha ko ni mundu takinyiti miaka 18 yes hano guo Maxolo ne guturite be kuri onekaga o Maxolo Gatumu nengereno. Gatumu nengereno atuira koragwo ku. Maxolo nawe tugeithie. Mauga. Auga ati microphone iyo ri ati ndiraiguika wega ndiuka ni agiuka wega riu taria riu tuiguika na isa kuratuika bado matirakuigua wega tuko tukimerora nu tugeithia baadaye ne ukwa kere ni ndagike wengi kwiciria na nwagithio ni Mary Hector yes koguo tucoka kwa mundu gwitwo Kama tugicokereria matwarithie marieri magituheaga namba ya thimu gitwira kuria makionekaga niguo haya Toma unjire niendo kunyenda nawe twendanire uri mwarimu maendia na ninde murutwo nigetha tonane andu magatingugirire ifu gwaku nyumba ndokahe kisi ukarira na ni ngarigo niki gitumi Taragio Veronica tene urenda gwiko ikinongi irikana mwendoa marira gokahoya ngai ndikie cukuru wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kuhura mubira irikana mwendoa nie ndia wendo mane wanyonirie Sukuru munone na kionire wira na geke kiuga wakaga he sukuru okaiga e mwari wa maitu njitotonane onjira he nanie maitu witware thibitari ari muroru muno na ningetia rotha tugathithe na macia wendo maicamba iguru Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote